Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Saitani loka kei korera keke na keri delia roho to viena ke alia baba moria rona ire to baba moria nasia keke nasia keke iria mukona mwameno na muthurwo ni andu nao ni makaeri thio ni muraika wakwa aria baba muria rona ire baba moria nasia keke ikigire toke nene mundo atigeire na nyina magiikia mwakine oro ni mae merire matiketigana aria baba moria rona ire baba moria nasia keke wiriga oragia bibi miuke yo
macio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Na unyonekanire ndagwitia security ĩrĩa njega yumanaga na kũrĩwe tondũ nĩyo tũbatarĩte ithuĩ tũrĩ andũ aku. Kĩgongona gĩkĩ kĩbatarĩte security, niĩ batarĩte security hamwe na nyũmba yakwa nĩ tondũ wa ũgoci waku. Tũkĩruta wĩra ũyũ reke tũgũtĩithie na tũkũgocithie Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na arĩa tũgomanĩte mwena-inĩ wa YouTube, arĩa tũgomanĩte mwena-inĩ wa Facebook, othe twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, tũtongorie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa atumia aitũ, athuri aitũ, ciana citũ, nĩ thengio Ngai. Twahoya gũtongorio nĩwe bũrũri-inĩ, matũũra-inĩ, kĩgongona-inĩ, reke tũtongorio nĩwe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ni
thikire ngoro itari na thayu mushayo ni jayaga maithori ni njitaga mureiri wa ngoro ino niehererie maruo Elishadai ruo Ebeneza rutorora ruothe okera ngoro ino onjehererie Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kũmuona. Nĩndĩramũmicĩte mũno, ndinahota kũingĩra rũcinĩ, no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku tondũ wĩra wa Ngai nĩwe wĩbangagĩra. Inyuĩ mũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na mũnjĩra rĩrĩa twĩrĩgaine, tondũ ndĩrona ta harĩ ihinda inene. Bwana asifiwe sana. Na tondũ wa kũmenyera ũndũ na kũmenyerana, ũndũ ũcio nĩ ũiguaga ũnyoteire ũndũ ũrĩa ũmenyerete gwĩka. No ndikoretwo ndĩna ũru, naguo wĩra ũyũ wa Ngai no mũingĩ, na no wega kũruta. Kiumia kĩa mũico-inĩ tũkĩingĩra Monday Prayers, ndiahotire gũkorwo ngĩingĩra mathaa mothe kana mahinda mothe kana thikũ ciothe, no Ngai witũ no mwĩhokeku. No ndaiguaga no ndĩramũmiss. Kwanja ndahatĩrĩrio nĩ bills mũno, ngoiga andũ akwa nĩ makirire, Mwathani arogocwo. Nĩngũthekaga mũthenya wa ũmũthĩ ngĩririkana kana kamicaga nyina rĩrĩa kahũta. Kangĩigua nĩ kahũta mũno na kanyota mũno, nĩ kaiguaga nĩ ka miss mũciari. No nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna hinya wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ona maũndũ moma na maritũha, kwa Ngai witũ nĩ kũhũthũ, tondũ Ngai ũyũ nĩwe mwene maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ ũrĩa akoretwo amenyereire, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ ũrĩa akoretwo ahotanĩire. Mwathani arogocwo. Angĩnĩsikia manitiga gũthekerera.
riu ringi na ringi ni umicaga andu ni undu wa na ni nyenda kwaria uria kuri tubiru tungirituha muno ri he anga ni guthi kuona my people no Ngai akanduta kumwihoka, Ngai akanduta kumweterera, na Ngai akanduta gukinderia na gukiririria. Mwathani arogocwo. Uguo ngoretwo ndina thayo na ni wega ni tondu gutungata uria ukoretwo wi mbere itu. Ni twari na utungata wa Mandalay Players, Ngai agituhotanira muno. Uguo ndino nduratuma ngoce Ngai muno. Ni twari na utungata wa Pastor Monica na Ngai witu agituhotanira muno. Uguo riu twetereire uhoro wa kiungano na no tuguthii na mbere na wira, tutigutigitheria. Na riu ihinda ni ikinyu he andu uhoro uria wi wa ma, ona we ari uhoro uria wi wa ma, andu matige kuhenio na kuhingicwo. Mundu wa kuhingicwo ni mundu wa kwiyendera na mundu utataukitwo. Uguo ngamucokeria ngatho muno inyuothe ni tondu uria mukoretwo muri itugi njega cia wira wa Ngai, na mutikanae kunoga na ndukanae kuigua ruo ukinyitirira wira wa Ngai, na ndukanae kuigua thina. Ni njui andu aingi matikoragwo maritu, no tondu ni wiguaga mugambo wa Ngai na ugathikiriria mugambo wa Ngai, ndugatuike wa kuriagira Ngai nguru. Andu aingi matikoragwo mariete, no tondu ni meriragiria Ngai, Ngai no amatharaga ni tondu wa hinya wake. Andu aingi matikoragwo mari amure, no we tondu ni wiyamurire Ngai, Ngai aga confirm undu ucio na ugakorwo wi mwega muno. Uguo ngacokia ngatho cia mwanya na ngera Ngai ni thengiu ni tondu wa gukuhuthira we, na ni thengiu ni tondu wa guthikagiriria mugambo wa Ngai. Na angi ni mariirio na iroto na cioneki na maundu matiganite, na ngatia Ngai uria urakwariria na kiroto, ngatia Ngai uria urakwariria na kioneki. Nindamenya Theophilus TV ina thina kuma ya hakore mamehakite matimitigithiirie amatiratu makiithi igutire wira wakwa munyite migwate tiga no bebe makometie gathanjire gutire wira ungimunyite migwate. Wira waku Ngai niguo munyite migwate, niti wakwa. Bwana asifiwe sana. Na tugagitumiro mbiri ciria twagirira kuriha nigetha ateirekio anga video itikore anga machine itigagithuke. We hatire machine yagithire haha kana wa ngari ciothe ni inyui muheanite na ngoro theru, na ni mukuheana ingi cia goro inyui. Hatire kindu gitu kinyite, no wira wa Ngai niguo nyitite. Na he kiugo twathomete mitambo-ini ya Jambo Radio. Ngai ndanyihanyihagirwo. Bwana asifiwe sana. Na he mutumia murahurire thimu arathekerera, aranjira urathi uria ngoretwo ngiratha ukoretwo uyu wa kigongona na andu a kigongona. Uguo nawe nduri nja ya unabii uria wikuo, na ngakira Ngai ni thengi tondu andu ni maratauku na nitukuruta wira, ni kiambiriria kia wira. Na munyiti wa icembe ria ng'ombe rikirima akururitie murao, agiriro ni kurima kihinyio ategutigia icigo itari neme. Bwana asifiwe sana. Kurima kihurite thimu makajira ukuri hangiri cigana ona ngiri magana maigana.
thiĩ ũige gwaku thitoo sitalipa, thiĩ ũige gwaku thitoo. Niĩ tũcati twakwa ndororire wardrobe ndona tũrĩ oho, ona twĩ tũkũrũ haha andũ aitũ tũgakorwo twĩ tũthirathiru haha rĩ, hatirĩ ona kamwe kaũrĩte. Bwana asifiwe sana. Tũthogithio na twakwa twĩ na karima haha mbere kĩara-inĩ gĩkĩ kĩnene, twĩho tuothe. Bwana asifiwe sana. Na twĩ wĩra-inĩ wa Ngai na thũ nĩ ciarahũkĩte, nĩ tũkũ-intimidate na njĩra nyingĩ, no mũtikae gwĩtigĩra kana kũrwo nĩ hinya kana gũthangania. Na ti kuga atĩ mbara ĩno yathira atĩ tũhurũke mwaka ningĩ yũke ĩngĩ, itiĩtigithĩria. Rĩu nĩ tũmie mĩtwe, mũndũ wa kũmia mũtwe ũmie mũtwe. Na tũbara tũngĩ tũngĩaga andũ matingĩũkĩra, no nĩ wega kũmĩkaga cuma nĩ weka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, tigai kũmaka, na andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV mũtikorwo nĩ hinya, tondũ ti atĩ nĩ kũrĩha tũtarĩhĩte, ti atĩ nĩ atĩ twĩna thirĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya mothe makoragwo me ma gũtĩithia Ngai, no matingĩtũma nyinamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona rĩrĩa itahotete kwĩgũrĩra kamũgate ga ciringi 5, ndirĩ ndainamĩrĩra mũndũ nĩ tondũ wa thĩna. Ũguo ndirĩ mũndũ, tiga rĩu mũndũ ona thamaki, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mwĩharĩrie kwaga kũinamĩrĩrwo na mwĩharĩrie kwaga gũtĩo. Moridekai ndatĩire Hamani atĩ tondũ nĩ amũboss. Na gĩkuũ kĩa Hamani gĩtiathondeketwo nĩ Moridekai, nĩ mwĩtĩo wake wamũragire. Bwana asifiwe sana. Hinya ũcio andũ marona ta menaguo matirĩ naguo. Ũhoti ũyũ andũ marona ta menaguo matirĩ naguo. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũrĩ ũhoti wĩtagwo Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kĩndũ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũhoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ twĩ matukũ-inĩ ma mũico. Wanyota, wakorwo wĩna tũmaĩ hakuhĩ ũgakunda, wakorwo wĩna gacoda hakuhĩ ũgakunda. Bwana asifiwe sana. Wahũta, wakorwo wĩna gakimo na gatarĩ nyamũ karĩa ũkehũnĩra we na ũkehorerera na ũgeterera Ngai eke ũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaigua maandĩko macio nĩ twaheo nĩ Wanjiru wa Njahĩ. Taika ikũrũkia hanini tũririkane maandĩko macio me thĩinĩ wa Timotheo. Second Timothy, rĩu na tũhe Second Timothy cigana Wanjiru witũ, na Ngai agĩkũrathime. Bwana asifiwe sana. Nyendaga kũrora kana nĩ tũrabuata kana nĩ tũratwara na ũndũ ũmwe, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ũguo ngacokia ngatho mũno na ngatĩĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai atũhotanĩire naguo, nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo, na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai atũhete. Nĩ Second Timothy, twĩre namba cia gũtara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Second Timothy 2:11. Nĩ ndona nĩ twaheo ĩngĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo we mwana wakwa rĩ, gĩaga na hinya na ũndũ wa wega ũrĩa umanaga gwĩ Kristo Jesu. Nĩguo iyo Second Timothy 2:1. Ngai witũ amũrathime mũno, Wanjiru wa Njahĩ na Gertrude Priscilla. Na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe, tondũ nĩ maitũ tũtĩithie Ngai namo. Paulo nĩ kwariaragĩria mwana wake Timotheo, na inyuĩ
reke njuge thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai twĩ ciana cia kĩgongona, na Ngai nĩ andeithĩtie mũno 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 na kũhe ciana njathĩki. Ciana ici ciakwa nĩ njathĩki na nĩ njigua Ngai mũno, na nĩ andũ makoragwo matĩĩte Ngai mũno thĩinĩ wa 2 Timothy na 1 Timothy 11. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome laini ya 11. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngũcokerere ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake nĩ tũgatũũra muoyo hamwe nake, na tũngĩthikĩrĩria rĩ nĩ tũgacoka gũthamaka hamwe nake. Ĩndĩ tũngĩmũkana rĩ onake aya gũtũkana na ithuĩ. Tũngĩaga kwĩhokeka rĩ we mwene atũũraga arĩ o mwĩhokeku, nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana we ũrĩa atariĩ, ndũngĩhota gwĩcenjia ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo mũno. Twarĩtie ũhoro wa atĩ Ngai ti muohe. Tareke tũcoke thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8. Mwathani arogocwo. Rĩu kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩratũmire mũtumia mwanjĩre atĩrĩrĩ, we mũtungatĩri wakwa, ndirakũhũrĩra ndĩ bũrũri wa UK, no bada gũkwĩra ũthome kiugo gĩ thĩinĩ wa Timotheo 2 mũra-inĩ wa 8. Ngĩmwĩra kĩrĩkĩo tũrathomete Jambo Radio mũthenya ũngĩ, akĩnjĩra gĩtiarĩ gitũ, kĩarĩ gĩaku. Na nĩ atumia arĩa maragia wega magagũthekia, ũkera Ngai nĩ thengi. Atĩ tũra ũririkanaga Jesu Kristo we ũrĩa wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na arĩ wa rũciaro rwa Daudi, o ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũire hunjagia. Ũhoro ũcio rĩ nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Rĩu mũtumia ũcio agĩkĩnjokia maandĩko-inĩ akĩnjĩra maũndũ marĩa ũkoragwo ũkĩaria rĩ nĩ nyonaga mangĩona ti maitũ nĩ maku. Ndĩratheka ndĩramwa Ngai nĩ thengio, na tondũ nĩwe ũkoragwo ũheanĩte ndũmĩrĩri ĩno, na njugaga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩnyumagĩrĩrio na niĩ, gĩgekĩra ngoro ĩno yakwa hinya, gĩgekĩra ngoro yaku hinya, nĩgetha nawe warora na waigua ũkona na ũgataũkwo, ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ kĩhunjio kĩa hijackwo kĩohwo Ngai akĩrĩ muohe. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra atĩrĩ, we wĩ mũnabii mũnene mũno, nĩ nyonete wĩ mũnabii mũnene mũno, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtoĩ, Ngai ti muohe. Ndagũcokia maandĩko-inĩ mũnabii wa Ngai, nĩguo mũtumia ũcio aranjĩrire, na aranjĩra nĩ egũgĩũka na agĩkinya Kenya nĩ egũkĩnjĩra. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio rĩ nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ũcio nĩ Paulo. Bwana asifiwe sana. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Ũguo nĩngenaga nĩ maũndũ marĩa ndĩmwĩraga tondũ nĩ mũnyitaga, nĩ mũtaũkagwo. Harĩ mũtumia ũmwe wĩ Canada ũranjĩrire kũngĩtuka atahoeire kana ona angĩtua kuma nyũmba ataturĩtie maru akaririkania Ngai, ũtungata ũrĩa Ngai ahete, atindaga atarĩ na thayũ, ageria kũrĩithia karemu na ti gwĩtua. Ũhoro ũcio nĩguo, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mataũkagwo nĩ ũtungata na njĩra nditũ mũno, na mataũkwo nĩ ũtungata mamenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, marũgamaga mwanya-inĩ mũno ithenya-inĩ rĩa ndungata cia Ngai, makarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũrĩa tũrahunjia mũtigeterere thayũ naguo, mũtigeterere gĩkeno naguo.
Bwana asifiwe sana. Kwa hindi mwe ndathekereirwo muno ni Pastor Monica. TV yo ihakitwo uguo we. Kimwira Monica, ici ti TV iria andu meteaga nacio. Hati kindu gya gwitia nakio. Ici ni indo cia gutuma uture maruini uthaithaga Ngai. Tondu Saitani ni murarake. Ndenda gukuririkania uhoro ucio tondu uroimire kuri inyui andu a Ngai. Ngiririkanio ni waritie no kuiga Ngai ti muohe. Ni waritie no kuiga nona. Wega kimakio niki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kuri andu mariirio ni Ngai uhoro wa macini ici. Ni ndigithire wa ndugu ndirakenogia niki. Ni ahatire wira wa kwaria na ithe witu. Inu kaigwo cio ni Ngai waria. Ukirai riu murute wira. Amkeni. Ngai witu ni mwihokeku. Tondu Ngai ire turari uhoro wake ti muohe. Korwo kiugo giki turakiaria riu thutha ni gwi comfort. No tondu turakiaria mbere ni unabii. Uri okuhinga andu aingi makionagira. Na andu aingi Ngai akareka mataukwo na mamenye. Na andu aingi Ngai akamariria na cioneki na iroto. Na Ngai arohingura njira cianyu cia iroto na cioneki. Ngai arohingura na tiroto cia kuma kusimu cia spiritual wife na spiritual husband. Ni iroto cia wira wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ni wiritwo ni uiguite ika uria Ngai aragwatha. Rugama mwanya-ini uria Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ati uhoro wa Ngai ti muohe. Ni mutumia ucio ni arathekiri na tareke ngwire ni muhuthikaga muno ni Ngai ona gwaka ngoro eno yakwa na kumiririkania niwe waigite undu muna, niwe waigite undu muna, niwe waigire undu muna. Uguo ndu ucio gikika ni uraturamenya. Niwe waririe uhoro wa undu muna bururi-ini, niwe waririe uhoro wa undu muna. Bwana asifiwe sana matura-ini, niwe waririe uhoro wa undu muna mikire-ini ya maundu. Uguo ri uyu aranjira ona uyu ri no oigite kiugo kia Ngai gitiohagwo. Acio makiohete ri gitiohagwo kiugo kia Ngai. Ukoiga haya. Na ndona kindu kiega ta ukirwa mbara ukimenyaga wina andu arui. Ukimenya andu acio ni akiugo ati mundu ucio ndungimuhingisa. Araguthomithia kiugo kamuthikiririo kaigwa mundu ucio na kiugo kia Ngai. Mundu ucio ena uhoro. No cio uhoro ri niwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ucio uhoro ri niwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ekujaragiria na ni toci uhoro ucio ndaririkana ndi kigongona-ini. Ngai ekujaragiria uhoro wa thito. Nderwo thito iria tuigite indo citu ti ciothe tuigite turi ni ndonyerere na njira cia mithemba miingi. Ngai endeithia kuhoera thito citu. Ngai endeithia kuhoera makumbi maitu. Ngai endeithia kuhoera nginya na bengi citu, akaunti-ini citu. Ngai anjira thito cia andu akwa ni ciihitiirwo. Thito cia andu akwa kuria maigaga gia kuria na gia kunyua ni njihitire. Na ndera mundu ndamwira thiku ici ti thiku cia guthii ukiriaga na njira. Ti thiku cia guthii ukinyuaga na njira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku.
Ũguo rĩ, ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe, kĩrĩra kĩa Ngai witũ ti kĩohe, Ngai we mwenyewe ti muohe. Amen. Ngai we mwenyewe ti muohe, kĩrĩra gĩake ti kĩohe, kiugo kĩa Ngai ti kĩohe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũguo wĩra ũrĩa tũraruta wa Ngai, Ngai ũcio ti muohe, kiugo gĩake ti kĩohe, hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Atĩ kũrĩa makũmbĩ kũrĩa andũ a maigĩte ngano yao, kũrĩa andũ a maigĩte irio ciao, nĩguo kũingĩrĩrwo, nĩ kũingĩrĩra nĩ thũ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ, no nĩ tũgwĩtĩkia kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akũguria maũndũ mothe. Ona kanitha no mũingĩrĩre nĩ thũ, get ready Priscilla. No Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa material things. Nĩ kũranaga Ngai akĩnjarĩria ũndũ wa kĩroho na ũhoro wa material things. Na material ici nĩ cia andũ a Ngai, nĩ cia andũ a Ngai. Na ndona kĩndũ kĩũru ta makũmbĩ ma Mũisiraeli manyitĩtwo mĩgwate, tondũ Mũfilisti endaga kũinamĩrĩrwo nĩ Mũisiraeli. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Reke tũthome thĩinĩ wa 2 Timothy 2 kamũraini ga 8 na ga 9. Tũra ũririkanaga Jesu Kristo, we wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na arĩ wa rũciaro rwa Daudi, o ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũirehunjagia. Ũhoro ũcio rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrwo, o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ, ũhoro wa Ngai witũ ti muohe. Tondũ wa ũguo rĩ, ngiragĩrĩria maũndũ mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athure, nĩgetha onao makahonokio na ũhonokio ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesu, na magĩe na riri ũrĩa ũtagathira. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ ona wanyu gwĩciria kana nĩ kũrĩa tũrĩaga irio cia kĩroho, tondũ rĩu mũndũ wothe araikara te mũmaku na taretigĩra. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre, rĩu nĩ mũgimarĩte. Ona makũmbĩ mangĩinainio, rĩu nĩ ũgimarĩte. Na niĩ nĩ njũĩ no wĩtirie ng'aragu ya thikũ 2-3, no wĩtirie. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ mehokeke wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkareke Saitani akũhunjĩrie, to Saitani nĩ ekũhunjĩria andũ ihunjio itiganĩte. No wĩ tondũ matũ maku tũmendithĩtie kũigua o kiugo kĩa Ngai, reke tũigue kiugo kĩa Ngai. Matũ maku to tũmendithĩtie kũigua o mũgambo wa Ngai, ona makwa ndĩramendithio kũigua mũgambo wa Ngai, reke maigue mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga 10, reke tũcokere ga 9 nĩgetha ũnyite.
Uhoro ucio ri niguo nduire nyariragirwo o nginya ngaya kuohwo ta ndi mugeri ngero. Indi uhoro wa Ngai ti muohe. Amen. Taingira kamuraini ga 10. Tondu wa uguo ri ngiragiriria maundu mothe ni undu wa andu aria athure, nigetha onao makahonokio na uhonokio uria umaga gwi Kristo Jesu na magie na riri uria utagathira. Maundu mangi no nginya onanie ngiriririe ni tondu waku, tondu we wi mwamure. Maundu mangi no nginya tugerere, ruo rungi no nginya tugerere, ngakua ruo rwakwa na rwaku, waga gwitikia ngagwitikiria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondu wa andu aria amure, we wi mwamure na we wi muthure ni Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. He mutumia umwe uthakirie muno ahurite thimu akijira bishop ni ndenda kumburira thimu-ini, watuhe maguta muthenya wa Friday maria ndagurite ndiramekirire karatathi. Sadi no gawanyonire kanitha asa ngimacokia kuria ndamarutite, return to the sender, na ndathire ngimaikia box ni igire guo ya guikia indo. Bwana asifiwe sana. Na ndiraigua ndohoka, ndirona andu mewitikio tofauti na mikire ya maundu tofauti, no ndinage komenti muno uhoro-ini ucio. Laini ya 11 iroiga atiriri, uhoro uyu ni wa kwihokeka atiri tungikorwo ni twakuire hamwe nake ni tugatura muoyo hamwe nake. Niki giaku gikuite nigetha hote kumbura na uge wi muhonoku? Ni kuri waganu ukuite thiini waku, umaraya ni ukuite, meririria ma mwiri ni makuite, uhahami wa indo ni ukuite. Uguo ni ugaturania hamwe na Jesu. Bwana asifiwe sana. Na gikorwo ni urehokeka na kiugo kia Ngai, no kehokeka kugitira mwiri wa Kristo, no kehokeka kuhingia uge wa Kristo, ugacoka ugakorwo ni wakuire hamwe nake, tondu we akuire agikua mawihia na mawaganu maitu. Ni tugaturania na Jesu miaka itari muthia. Wiro uyu ni mugarure, andu ni mahunjirie ihunjia ingi, no ni twathomire na ngikwira ihinda ni ikinyu tucoke micii-ini. Na tugicoka micii-ini ni hari undu umwe wa makiria wa Ngai no kingenia muno. Ona ni gwitu ndakorire ni ndirabatara gucoka ni tondu wa andu amwe me mitandao-ini, first cousins. Bwana asifiwe sana. Haya, ona ni gujugirio muthee mutumia ucio nake ni onete haraihu. Uguo uhoro wa Ngai twenda kuhotana ni twinyihie twathike hatigakorwo hari umwe utangihutio ni urathi na hari umwe ungihutio ni urathi. Twerana ni gucoka icagi-ini, ni gucoka icagi-ini. Twerana ni guthii kuheranira, ni guthii kuheranira. Twerana ni guthii kumera matigane na Ngai nyeni, ni guthii kumera. Ona ni ngakorwo ndiho ndigetwe special. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga he pastor umwe twaturaga nake, muthenya umwe wa mithenya tukirugirwo gacai handu twari, akijira atiriri kimwereke tucokie ngatho ni tondu wa cai. Akijira we ni umite revo-ini iyo ya kuhoyagira irio na kuhoyagira cai. Bwana asifiwe sana. Ngimuria atuiga atia pastor? Ai,
ithi twakurirwo mahoya-ini haiya uguo tutibatie kuhoyagira kindu nake tutibatie gucokia ngatho akinjuria ciaki ngatho ni ciaki wi uracokia na ni heirwo cai atigirwo hau angethetie ahukite kanua akinyitwo ni stroke yari njuru muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ndũgũkwo ciugo ici tĩithuĩ tũrĩ agima. Ngĩmwĩra no tũkĩgimarĩ kũrĩ mwene muoyo, no tũkĩgimarĩ kũrĩ mwene ũhonokio. Atĩ gũtuĩke niĩ ndirĩ level-inĩ ya kũnyiha, ndĩ level-inĩ ya kwĩyambararia. Atĩ nduĩke niĩ ndirĩ level-inĩ ya gũturia maru, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ level-inĩ ya gũturia maru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ũguo tiguo. Ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe ũthamaki-inĩ wa Ngai, na gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni. Na ngĩmũkania, no ngĩmũkania hau nĩ ahũkĩte kanua. Tarekei twĩhokeke wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Tarekei twĩhokeke ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Tarekei twĩhokeke na wona twehokeka ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩ. Bwana asifiwe sana. Wona twehokeka rĩ, ona mĩĩrĩ ĩno twĩhokeke nĩ tondũ wayo, mĩario itũ twĩhokeke nĩ tondũ wayo, mĩĩkĩre itũ ya maũndũ twĩhokeke nĩ tondũ wayo. Bwana asifiwe sana. Na tũtũre tũririkanaga atĩ Mwathani Jesu Kristo nĩ gũkua akuire na akĩriũka nĩ tondũ witũ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Jesu Kristo twaragia ũhoro wake ti mũndũ wa gũthakĩrwo. Twaikaraga nake Ndondora phase 3. Tũtikarire ciumia igĩrĩ, rĩu ndimenyaga ũrĩa athire tondũ nĩndagĩcokire ngĩrutwo level-inĩ ya Ndondora ngĩtwarwo level-inĩ ya Zimmerman. Ngai witũ nĩ Ngai wa riri. Ngĩrutwo Gacingũrũmu-inĩ ngĩtwarwo Double Zimmerman. Ona ndirĩ mũndũ iteraga, nĩ ndathamĩra Zimmerman, na harĩa ndathamĩire nĩho twambĩrĩirie kanitha. Bwana asifiwe sana. Na ngĩra Ngai haha ndoka nĩ ndaiganĩra handĩra kĩgongona, noguo nĩguo Ngai ekire. Bwana asifiwe sana. Ndicokaga kũmenya athire naku, no nĩ ndiũria, nĩndigĩte nĩngũria ũhoro wake. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũraga wĩ mwĩhokeku, alafu ndũngĩhota gwĩkana ũrĩa ũtari. Tarĩu we nĩ wĩũĩ, mangĩrĩ tiga tua nĩ wĩũĩ, tiga gũikara ũrĩa ũtarĩ, ikara ũrĩa ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ikara ũrĩa ũrĩ ũhonokio-inĩ. No igwe nĩ mwanderitũ, tũniĩ ndingĩcenjio nĩ mũndũ na ndingĩcenjio nĩ mbeca. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndingĩtĩkĩra cini control. Ngai witũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. We nĩ mũthingu, ndangĩhota gwĩkana ũthingu-inĩ. We nĩ mũtheru, ndangĩhota gwĩkana ũtheru-inĩ. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũtheru, ndangĩhota gwĩkana ũtheru-inĩ. Ũguo ũyũ tũtũkĩtie na tumĩte thutha, ndũkae gũtangwo nĩ ũndũ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ amũrĩithie na ndũgekane ũrĩa ũtariĩ. Gwĩkana ũrĩa ũtariĩ rĩ, tiga kuga ndũĩ mwathani, uga niĩ nĩ njũĩ mwathani na nĩ nyendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na nĩwe nyumbũraga. We no ngataka kũria kumbũra ngai ciaku? Bwana asifiwe sana. Ngĩtangatha na ngĩanĩrĩra, ahunjia, aini nyĩmbo cia kũgoca mwathani, andũ a Ngai mwerwo mwĩrire, Ngai nĩaroka kũrĩ inyuĩ. No aini atatũ mahũrire thimũ makĩrira na kĩnyũrũri. Rĩu tondũ rĩu kĩugire twĩrire twahoya gũkĩ, haro mũndũ wa Ngai nĩ mũini fulani ndakĩhoya gũkĩrira, nĩ nderira rĩu. Ngĩmwĩra ndũkanyũrũrie na ndũkanyũrũrie Ngai ũrĩa nyendete. Ngĩmwĩra Ngai arogũkania. Bwana asifiwe sana. Akĩrenga thimũ akĩhũra rĩngĩ, akĩnjĩra nĩ sorry mũno, ndekera. Ngĩmwĩra ti niĩ ũhĩtĩirie, thiĩ ũhoe mũhera kũrĩ Ngai mwene muoyo na mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Mũhunjia ũngĩ akĩhũra thimũ akĩnjĩra, nĩ ndĩroka njatha-inĩ. Rĩu nĩ ndĩroka kumbũrĩra. Kũnyumbũrĩra kĩ? Ugire twĩrire. Agĩũka. Kĩnjĩra ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ ona tũngĩagana, twaganĩre mĩtĩ igũrũ, no tũkona Ngai. Nĩguo kanitha wao meragwo. Nĩ bishop wao. Ngĩmoria ũcio nĩ ũrĩkũ? Ũcio itakĩrĩ ndaũigua. Akĩnjĩra nĩ ngũgwĩkĩra clip cigana ũna ũthikĩrĩrie. Rĩu ndĩrarigwo kana ngũrũmĩra bishop we kana bishop witũ, tondũ ũyũ anderete. Andũ angĩ ti aciari aku a kĩroho. Tigaga igwĩtaga andũ othe aciari a kĩroho tondũ thomaga kanitha kwao, tondũ angĩ nĩ irima rĩa nduma. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩwe mũciari waku wa kĩroho. Ngĩmwĩra ũcio nĩ mũciari waku wa gĩkuũ kĩa mawagano. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna ũrutani mũhetani. No Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake, na tũngĩaga kwĩhokeka rĩ, we mwene atũraga arĩ o mwĩhokeku. Inyuĩ na mwaga kwĩhokeka, Ngai ũyũ atũraga arĩ o mwĩhokeku. Twaga kwĩhokeka, ndaga kwĩhokeka niĩ, ũyũ Ngai ndĩraria ũhoro wake atũraga e mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Waga gũikara ũthingu-inĩ, Ngai ũyũ we gũtũra ũthingu-inĩ. Waga gũikara wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai, Ngai ũyũ arĩ o ũtugi-inĩ wake na tha-inĩ ciake. We mwene atũraga arĩ o mwĩhokeku. We mwene nĩ atũragia ũthingu na ũtheru. Na we mwene nĩ wĩ ũhoro ũrĩa wa ma. No ũhoro warĩ mbere, tondũ ũhoro warĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ũyũ Ngai ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ũigue na ũnyite.
ona wagaruruka Ngai ndegaruruka. Ona wagaruruka Ngai ndegaruruka. Tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Waga guikara kiugo-ini kia Ngai, we niwe kiugo. Waga guikara uhoro-ini wa Ngai, we niwe uhoro, niwe mwambĩrĩria wa uhoro uria mwega. Na niwe uhoro original. Bwana asifiwe sana. Na ndangĩhota gwĩkana uria atari. Take tuingire kamũra-inĩ ka 14 thĩinĩ wa 2 Timothy chapter 2 verse 14. Ririkanagia andũ maũndũ macio na umerage na mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni o iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga. Bwana asifiwe sana. Ni wĩra wakwa nĩ ngũririkanie. Noguo nĩguo Timothy erirwo nĩ ithe wa kĩroho. No nĩ ithe wa kĩroho wa mũtwarĩte wega, wa mũgeithĩte. Andũ aingĩ arĩa twĩrĩte ithe ya kĩroho rĩ, nĩ ithe a kĩroho kĩa ngoma kĩa ndaimono, kĩroho gĩtarĩ kĩa Ngai. Na no tũrameta baba kĩroho. No nĩ wega gũtaũraga nĩ roho ũrĩkũ. Ririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni. Rĩu ningĩ mendaga gũkararania. Kwa hĩndĩ ndetĩtwo nĩmemerekia mwe hĩndĩ kwagĩire na mũathist ũmwe wathiũrũrũkaga thĩinĩ wa media. Etha mathomeire ibuku rĩrĩ. Ngĩmera niĩ ndingĩthiĩ gũkaranĩria na mũndũ ndeto cia Ngai. Maandĩko makwa ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, marĩa thomaga, marĩa niĩ mandeithagia, makwa marĩa thomaga makanunga, nĩ manganĩtie. Waigua ũkũikara gũkũ gũtirĩ Ngai ikara. Na no nganĩtio nĩ thimo. Mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ cia kũngĩ nĩ ta mũndũ kũnyita kĩgui matũ. Niĩ ndingĩthiĩ kũnyita ngũi matũ ciene. Ikara na ngũĩ ciaku na kũu. Bwana asifiwe sana. Thimo 17. Ũguo nĩ wega gũikaraga arĩ ũrĩa wĩ ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. O ũguo tari ũhonokio-inĩ wa Ngai ikara ũguo na ndũgacenjie. Na ũikare ũĩ Jesu Kristo nĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩakuire mũtharaba igũrũ na akĩriũka. Tondũ nake we mwenye ndangĩhota gwĩka na aikarire mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra. Ũririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto itarĩ na kĩguni o iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga. Tondũ ndingĩ nĩmendete ngarari mũno. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Jesu ahĩhĩre gũtirĩ we. Jesu arĩ mũthũngũ ũcio nĩ ũrimũ na nĩ wana. Tũtingĩkaranĩria ikara ũguo we ũĩ na ndũkanagerie kũnjĩta mĩcemanio-inĩ ta ĩyo tondũ ndingĩũka. Nĩ ndetĩtwo nĩguo ngũkwĩraga nĩ media house cigana ũna. No ndiathire ngĩmera ũrimũ ta ũcio ndirutaga. Makĩnjĩra na ti gwĩtigĩra ũretigĩra mũndũ ũcio ndagakũrie ciũria rĩmwe nĩ gũcokia. Ngĩmũrĩithia ngũremwo nĩ gũcokia thiĩ mũcokie. Ingĩremwo nĩ gũcokia rĩmwe hau mũgũcokia. Ndigũka wana. Tijikire tutina tayugo na dadi gũkaranĩria. Tai rĩu hata ĩno anga ndĩngĩkĩrĩka tai. Ĩno ti ya tai wadi gũkĩririkanaga. Cia mahũa njĩra gwĩtĩkĩra gwa tai nĩ Reverend. Wewe unatikia kwa Yesu nake? Oh. Hudire mai ma Ngai thinga karani ũhoro wake. Na mai macio ti makwa mbere ya nding'ũrithie makunũkĩte kuna ndĩ moimaga.
mai ndithambie uguo mai ma Ngai njui kindu kia mbere no nginya wikumuthe wega thabuni ugithondekagwo ni andu no mahetwo uguo ucio no Ngai huthire mai ma Ngai maguta ma Ngai menjagwo na guku thi ure ngari mwaki ni ekujitikia ucio mundu ucio muathist ni ekujitikia ategathia genoria gietha script asa wira ucio ndirutaga na ndikaruta nginya Jesu akagira kanitha to ni ndiwe onawe ri ndungihota gwikana onake muru wa Ngai ndahotire gwikana oririo ni Pilato ate wewe muru wa Ngai agikira ate waiga wewe muru wa Ngai akirora Pilato akimwira wewe ni woiga wewe ni woiga. Bwana asifiwe sana. Athijiri Ngai magikionda ona ogietereire uirongi uriko munene ithe ndigwa gikwira we ni muru wa Ngai ithe ndomuria ciuria ta icio ndiendaga akondo guthikiriria uria ndiroiga ri ikara tona ndiroka kanitha kwanyu. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa andu matigage gukararaniria ndeto itari na kiguni arafu riu mwakararania no wahota kana ithuothe tugukorwo twi wini. Bwana asifiwe sana. Onawe ikara uguo tarie wamera maguthikiriria ukera Ngai ni thengio no ndukanaikare thi handu Bwana asifiwe sana. Tetari ule tugira Zoom ando makanita magrehe gari ikara na channel yaku na ikara na Ngai ciaku uganirwo gwaku tiga ukakweganithiria gwako. Bwana asifiwe sana. Na tiwe ndirahinguragira channel kwanja ni aya amagreti wa Ngai na Karumurugi aya matari kiene aya matari undu moi aya ni uthamaki wa Ngai aya nio akiugo kia Ngai uri hinya. Bwana asifiwe sana. Murume akagira muciĩ wake ndoka kwiganithiria nyumba kwene tau ndingiuka gwaku Peter Kimani ndute iratu nyambiriria hau kuigira maguru na tho ukonjikia jona de bishop waku ndakinya gwaku lazima ninyenyekee na gathikagiria kana riko kwina undu rathi na mbere ndeigua gukiritwo na nikwendaga guthii ndikwendaga guikara nigetha mwihika hikio kwa ni murahe gya kuria kana gya kunyua. Gaikara uguo thikiriire ni wega guthikagiria kana kitchen kuri ndu kurathi na mbere wacera kundu mwathani arogocwo wona tamatarokira no uhoro marakuhe kama ona ni ukwendaga guthii waigua werwo ai ndukureka turuge gacai ukoima ugathii ukathii kuria gwaku no waigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Uguo tutigukararaniria ndeto itari kiguni. Tutigucindana nawe ndeto itari kiguni. Inga uranagia andu aria maciguaga aya takituthomera-ini ya 15. Bwana asifiwe sana. Ikira kio gya kwionania kuri Ngai wi mundu mwitikiriku na wi muruti wira utari undu ungimuconora na wi mundu heanaga uhoro uria wa ma na muheanire uria murungaru Bwana asifiwe sana. Uguo ikira kio hari uri gya kwionania kuri Ngai ati wi mundu mwitikiriku ni Ngai na wira uria raruta tauni wira uria ndutaga ona wira uria ndimurutagira korwo ni advert njikiraga nyingi
Gwicia tongire kuraihu muno no uhoro uyu ni uhoro mwitikireku ni Ngai na ni undu utanginjonora no undu utangiconora Ngai uria njitikitie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. No tukona tutioi maundu maingi tawe no turietikireku maitho-ini ma Ngai. No undu uria tureka nduratuconora maitho-ini ma Ngai. Kindu kingi Ngai arekagiriria witikirikite ni peace of mind. No ngĩona kĩhunjio kĩa daimon ukamenya uthamaki-ini wa Ngai wina gĩtĩ kĩnene mũno. Nikio Saitani arageria gukugucia. Saitani arageria gukugucia ũguo. Bwana asifiwe sana. Na wirore tukuruta nduguconora Ngai witu na nduguconora Ngai uria twitikitie. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku. Aithe tutikona ihenya riu mukoragwo nari. Ndovira studia kahora kana tigwa andu Ngai kahora. Ithuĩ no tũthomere imwe mweri mugima. We nĩ tũĩ kwanyu mũthomaga na ithaa chapter 2. Ithuĩ tigana na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũgwĩkĩra nĩkĩo tũgwĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai tu nĩ mwĩhokeku. Na wĩra ũrĩa nawe ũkũruta ndũgaconorithie Ngai. Tondũ Ngai kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ atĩ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ngai ndangĩhota kuga niĩ ndirĩ mũthingu. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũthingu. Ngai ndangĩhota kuga niĩ ndirĩ mũtheru. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga hĩndĩ Saturday ho ĩrarĩ ho mweri ũcio ũngĩ ngĩthiĩ handũ mũcemanio we ndũĩ no tũkĩrĩ andũ tũgĩthiĩ mĩcemanio ũguo. Mũcemanio wagĩũkĩtwo mũno amwe nĩ ma shareholders nĩ mũkĩũĩ ũhoro wa ma shares ũrĩa ũgĩthiaga Kenya. Ndathiĩ kuo ngĩkora kuma na andũ a media ngĩgĩkenera Ngai na ngĩkĩheo handũ hoithie na ngĩkĩhoithie. Ngĩrĩkia rĩ andũ a media arĩa marĩ kuo othe marĩ harĩ niĩ mamũrekeirie kamera. Tũkwendaga atĩrĩrĩ ngĩmoria atĩrĩrĩ tuma na mũcemanio na inyuĩ, nĩ tuma na kĩrĩko na inyuĩ. Ĩndĩ he maũndũ mangĩ mokaga Ngai agakwambararia agagũikia mbere mũno tondũ rĩu ũkuonekana media house ici area nene. No ngĩmoria no amwĩra yakwa ti nene kagakwa tarĩ kahĩ ka media gakwa tarĩ kahĩ nĩ aya mũroka kũnyararithia mbere ya andũ. Ngĩingĩra ngari na ngĩthiĩ makĩnjĩra nĩ ũngĩatwĩra atĩrĩrĩ mokae nginya icicio-inĩ tondũ wĩra ũmwe wa ũrimũ ndingĩruta. Ndukanjirĩre gĩtĩ kĩrĩa njikaragĩra. Ndukareke mũndũ akũnyararĩre gwaku. Bwana asifiwe sana. Na ndukanareke mũndũ akũhũthĩrie ũndũ ũrĩa wendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ndũngĩhota gwĩkana ũrĩa ũrĩ. Tũrĩ wone atĩ Theophilus TV atĩ tarĩ gaciko karĩa kanini gakũhe mwana iria. We niĩ kĩrĩa hetwo nĩ Ngai ndiraga na ndinyararaga kĩrĩa hetwo nĩ Ngai. Tũrĩ kũrĩ andũ matindaga makĩgia mũtumia wakwa kũmwĩtĩra wĩra ngamũria kamarona tarĩ kĩwĩ ũreka we maragwĩtwo kahunjia marona kũrĩa Theophilus tarĩ nduma ũraina. Tũgũkũhe ithaa. Ndirikanaga rĩrĩa Reverend Letcho abutirwo wĩra ndarũgamire kĩng'ang'a-inĩ
ngira andu uyu ndakainamirira arume mathie makamwandike wira ngikiraga mubuto ta arume ari angi ngimera rira ritiri ya mundu ni ritu ithuothe turi huthire uria tukwenda no guo niguo gwaikarire mitego imwe ni mukwendwo mugokiria meciria to kwingira ingi ihinguragwo ni ngoma mutekumenya ngimera ndagathi wabici kwa mundurume ati ino CV yakwa ngwendaga munjethere handu na ndi mundurume ndiakihuthia muno ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ti besa ti githomo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai wakwa ti muohe. Ngai wakwa ni Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Uguo nĩ arĩa maratinda magĩtũmana tigai gũtũmana. Sasa mnatumana kwa mama ya nani? Na mũgoka mwĩhithĩtie ũguo na mũtumia. Tuigagĩrĩra ũhoro wothe metha-inĩ. Akanjĩra njĩrirwo. Ngama ũcio nĩ ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Hata kũnjirĩra kĩwe. Tondu wira uria ndiraruta ndungiconora Ngai uria njitikitie. Mwene rĩera, mwene indo, mwene utonga niwe njitikitie ni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega kũrũgamaga. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka mũtumia tuĩke mũtumia ngatha. Rũgamĩrĩra ũtumia waku. Nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũrũgamĩrĩra ũtumia waku. Nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũrũgamĩrĩra ũirĩtu waku. Nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũrũgamĩrĩra ũhonokio waku. Yaku igakorwo nĩ sa yaku igakorwo nĩ sa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kia Ngai tugukiheana na muheanire uria murungaru. Uhoro wa ma tukuheana na muheanire uria murungaru. Bwana asifiwe sana. Nake Ngai atugitire, aturũĩrĩre, atuhotanĩre na atugimarie. To Timotheo ndatũririe mwana, ndugecie Timotheo atũririe mwana. Timotheo aririe kĩarie nginya maũndũ ma ũnabii wĩ thĩinĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ thomaga ũhoro wa Timotheo kangenia mũno. Bwana asifiwe sana. Watu wa gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia ki. Na Ngai akuhe ũũgĩ wa ũtumia. Watu wa gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. No ti mũndũrũme kĩhũngũio. Ndũgatuĩke mũtumia kĩhũngũio. Ndukae gũconorithia Ngai ũrĩa twendete. Ndukae gũconorithia muthamaki wa thamaki. Nĩtũratũra na andũ a Ngai. Tathikĩrĩria ũguĩra-inĩ ya 16 ũigue ũhoro wa ndeto cia mũhũhũto. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ themaga ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Na ũguo tigane na mũhũhũto, ũthemage ndereti cia mũhũhũto. Atĩ nĩ kĩrĩra, ithuĩ tũkĩheana kĩrĩra nyũmba itũ,
Jesu arĩ mũthũngũ. Themaga ndereti icio cia mũhuhuto, ariũ na ithe witũ, itirĩ kũndũ iragũtwara. Nĩ igũtũma wage gwĩtigĩra Ngai na wage kwĩnyihĩria Ngai. Ndio mũndũ arakũhe ũhoro akĩgũthaga rwara na ngĩya igego angĩkubero. Themaga na rĩa mahana ũguo nĩ Afineto na Humenayo. Tareke tũthome tũigue ũhoro wao. No rĩrĩ, laini ya 16, themaga ndereti cia mũhuhuto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Amwe nĩ Ahumenayo na Afileto. Ici nĩ imũndũ cia mũhahi. Ahumenayo na Afileto nĩ andũ a ndeto cia mũhahi. Nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Amwe nĩ Ahumenayo na Afileto. Mũhumenayo ũyũ nĩwe wakinyagia ndũmĩrĩri. Te Jesu oigire atĩrĩrĩ, no atharie nyũmba ĩno na thikũ 2 njatũ mĩake na maigua maririkana nyũmba ĩyo kĩgongona kĩu gĩakĩtwo matukũ maigana nĩ Suleimani. Makaigua manyararĩte Jesu mũno. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ nĩ tũranyitanĩra kana nĩ mũkomire? Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũririkane. Tathikĩria igue kamũra-inĩ ka 18 igue Ahumenayo na Afileto nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma, makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka, na makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Ndũgatuĩke Mũhumenayo kana Mũfileto. Bwana asifiwe sana. Tondũ Mũfileto na Mũhumenayo ahĩtanĩtie na ũhoro wa mabiũ. Bwana asifiwe sana. Na ahĩtanĩtie na ũhoro ũcio na ndaraconoka akagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. We ndũgetĩkĩre kũgarũrũkanĩrio wĩtĩkio, tondũ harĩ ũrĩa ũthomete na nĩ ũmenyete Ngai waku nĩ Ngai. Rĩu ũragarũrwo wĩ mũgima ũthiĩ kwa atĩ ũtuĩke atĩ ningĩ nĩ wagarũrwo, ningĩ nĩ wahonoka kĩa ngomi, nĩ wahonoka ngakĩrĩkũ rĩrĩa ũkũrire. Ndũgetĩkĩre kũgarũranĩrio wĩtĩkio, ndũgetĩkĩre kũgarũranĩrio Ngai ũrĩa wendete, ndũgetĩkĩre kwenderio guoya nĩ andũ a nyũmba yanyu, kawe ũtangĩmenderia hinya ũrĩa wĩnaguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũraiguanĩra ariũ na ithe witũ. Mũtikiuge ameni nene ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19, no tareke ngũcokerere kamũra-inĩ ka 18. Nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma, makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka. Nĩguo maroiga Jesu nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda, kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ kĩhĩtũke nĩ mahinda. Nĩguo maroiga na makagũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Rĩu gũtinda hau wĩtĩkĩtie ndũiye tũnini wone ũrĩa Ngai egwĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ arotũririkana. Ndĩrenda kũmenya kana tũrĩ online, tũtigakorwo ningĩ nĩ tũthinĩkanirio. Ithuĩ tũikaraga
tuohete irato nĩ mwaigua ithuĩ tũtikaraga ũguo nde no ũkore ona gũkũ YouTube-inĩ nĩ kũingĩrirwo ũhoro wa Ngai wageria kuohwo kana wanyitwo mĩgwate no ndũngĩnyitĩka. Haleluya. Thikũ na iteti nyingĩ Ngai nĩ thengio tondũ rutie wĩra wa waganu wa kuoha kiugo gĩaku matukũ marĩa matarĩire nĩ manyinyi. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria igue laini ya 19. Ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire nakĩo kĩorĩtwo rũũri rũrũ atĩrĩ Mwathani nĩ amenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ rĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa Mwathani na atiganage na maũndũ marĩa matarĩ no atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. We nĩ wĩkĩrĩtwo rũũri rũhonokio na we gĩtina gĩaku rĩ nĩkĩo ndakwaithĩ tũtikorwo na ihenya tondũ gĩtina kĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wa kĩo rĩ nĩ kĩrũmu na no gĩtũre na nĩ gĩtũire. Bwana asifiwe sana. Na rũũri rũrĩa tuoretwo ariũ na ithe witũ rĩ nĩ ruohonokio na rwa kuga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ aramenya twĩ haha na tũrĩ ake ithuothe haha hatirĩ mũndũ wa gwĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe haha hatirĩ mũndũ wa gwĩte ariũ na ithe witũ. Na Ngai nĩ arĩ tha tondũ gĩtina kĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo no gĩtũire na gĩtũire nakĩo kĩoretwo rũũri rũrũ atĩrĩ Mwathani nĩ amenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ rĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa Mwathani no atigane na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Ndagatigana na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Wagweta rĩtwa rĩa Mwathani tigana na waganu. Nĩtwaiguanĩra ariũ na ithe witũ tiga kũhĩngĩcwo meciria tondũ ithuĩ tũhandĩtwo gĩtina-inĩ kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩhande ũrutani-inĩ mwega wa Ngai. Ona nĩ ũthikagĩrĩria ngoro-inĩ ũkaigua atĩrĩrĩ ũyũ mũthuri ona tũkũmarĩ tũkiragĩrĩria haha tondũ he kĩndũ tũrutaga thĩinĩ wake tondũ mũthuri ũyũ nĩ mũkũmani ndarĩ ũndũ ũngĩ acukagĩrwo. Ũyũ kanitha wa gĩthiri ũcukagĩrwo gũkũmani. Mũthuri ũyũ rĩ he kĩndũ tũrutaga thĩinĩ wake na tondũ rĩga nĩ mũkũmani nĩ mwĩkeneri niĩ ndirĩ thĩna ndirĩ kĩeha ũrĩa andũ meciragia. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ ũndũ nyonaga mũnene thĩinĩ wa thĩna ya Ngai. Kĩrĩa nyonaga kĩnene nĩ kiugo gĩkĩ gĩkinyararwo na andũ makĩaga gwĩtĩkia uge wa Ngai. Na ndiguoyohagia ndũgecete no nguoyohie hau atĩ na mĩcinga atĩ ũnjohie hau bara atĩ ũnguoyohie rĩu niĩ. Nĩ thiĩ na mbere na kũrĩa gakima gakwa na thiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa ndĩka na nditĩraga harĩa ngũthiaga tondũ kwĩna tũkũhĩtũka na kũu tondũ nĩ njũĩ ũgitĩri ti wakwa ingĩgitĩra nakĩ. Hĩndĩ ĩmwe tũtũnganire na mũthuri ũmwe agĩthekia mũno haha TRM akĩnjũria atĩrĩrĩ Bishop Mwathani arogocwo na arangeithĩria haraihu wĩ wiki no njũke. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ aroria atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria ũkwendaga atĩa ngwendaga kũria kana no njũke hau ũrĩ ngũgeithĩrie hakuhĩ ngũgeithie na guoko. Ngĩmwĩra ĩ no ũke. Akĩnjũria atĩrĩ hĩ ndakena. Ngĩmũria nĩkĩ to ngwĩciragia wĩ mũrigicĩria wĩna bodyguard nyingĩ rĩu nĩ ngũthũraga itikanjĩke matharaũ cinjikie na nĩ wona ndĩna thuti na tai kaĩ ciĩha. Ngĩmũria ndũ wĩ wiki. Ngĩmwĩra ĩndĩ nyingĩ. Ndũthia na bodyguard. Ngĩmũria ciake we nĩwe bodyguard yakwa. Nona mũndũ ũrĩa angĩũka kũngũtha rũhĩ haha wĩ haha ndũngĩũra ũkũgitĩra bishop waku ithuĩ tũgitagĩrwo nĩ Ngai. Akĩnjũria atĩ
niĩ ndinanyita imwena tiga ũguo nĩtũnyue cai haha ti kabe tũikarĩte thĩ hau tũgĩthekaga ngũgũrĩre ndubia anyua cai akĩndora ũguo akona nginya wĩtoka kũngeithia akona tarĩ bodyguard niĩ ndiendagia mĩgũnda ndigĩrũkia mũndũ njiĩte Ngai twamũrathime etĩkirie twatigana ngĩma ndoka haha njoke thiĩ. Bwana asifiwe sana. Na nikio Jesu Kristo amũririe atĩ ndũraga na inyuĩ hekalu mahinda mo no mũtiahotire kũnyita, lakini kwa maana mko katika hali ya utawala wa shetani ni mukite munyite tare muici mumurage. Jesu jaberi urume niguo amerire. Bwana asifiwe sana. Mutu tugana na tugeithanie high five na turutanire uira. Bwana asifiwe sana. Witikio wa kugitirwo ni Ngai, witikio wa kureithio ni Ngai, witikio wa kumenyererwo ni Ngai, na ngamenya Ngai uyu ndangĩnjĩka ũru. Nĩ kũrĩ mũndũ ũheaga wĩra gwaku ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ũramwĩhoka mũno, mũndũ ũcio nĩ ũramũtĩa mũno kũringana na wĩra ũrĩa ũmũhete, tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ araruta wĩra wega, ũguo no ũmwĩhokere kila kĩndũ, ona cenji nĩ acokagia. Ũririkane na niĩ ndĩ mũruti wĩra wa Kristo, niwe ũhete wĩra. Bwana asifiwe sana. Na ingĩhokeka wĩra-inĩ ũrĩa hetwo nĩ Ngai, nĩ ekũnjĩhokera security njega, anjĩhokere ũgitĩri mwega, tondũ ndirĩ na ungumania. Bwana asifiwe sana. Ingĩtungata itarĩ na pride thĩinĩ wakwa, nyohingũrĩrwo mũrango. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ kũhingũra, na nyona andũ angĩ tarĩ maũndũ matoĩ. Ruta wĩra wĩ mũruti wĩra mwĩhokeku, hinya wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe, ũgitĩri wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Na ũtorania wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twatigie ndagĩka 7 tũrĩkie. Rũciũ nĩguo tũkaingĩra Zoom hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ ndĩkĩrĩtwo maũndũ twĩho, na ona ndakĩrĩkĩrĩria rĩ, Ngai witũ no mwĩhokeku. Rũciũ tũingĩre wega Zoom tũtarĩ na ihenya, ũguo rũciũ ũgoka wĩharĩirie. Nĩ tũgathoma maũndũ merĩ matatũ marĩa Roho wa Ngai atũteithĩtie namo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hena bills mũtarĩhĩte mũrĩkie kũrĩha, na wambe ũrĩhe cia gwaku, ũcoke ũrore na mwena ũyũ ũngĩ. Amen. Ya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũgitĩri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na nĩ tũkũrĩkia ibuku rĩrĩ rĩa Timotheo. Ũguo nĩ mũkũnjĩtĩkĩrio na rũciũ tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa Timotheo, tondũ rĩna maũndũ maingĩ ndaigua maroka makĩhingũkaga. Bwana asifiwe sana. Na no ngamũhe thiri ya ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 3 na ibuku rĩa Timotheo wa mbere cigana, koragwo arĩ cigana. Nĩ ngũrora ke ndigakũhe ũhoro ngũheni, no nĩ harĩ ũhoro ndĩrenda kũmenya wĩ haha ũguo wa Timotheo. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra warĩkia kũrĩha bill ciaku ririkana cia Ngai ndũrĩhĩte. Reke tũheo rwĩmbo.